Wangapi wanaendelea kuunga president mkono kwa hii ajenda yote vizuri, tuende mbele. Mimi nione hapa Kirinyaga, na tunakaa tukiambiwa ati hamumpendi. Munapenda yeye? Mikono juu nione. Kwani mnaweza kuchagua mtu alafu mpendi? Na tusiambiwe tufanye. Najua kunao wanasema kwa redio, oh, mimi niliandika barua kwa sababu watu wanataka kahawa itengenezwe majani. Hatujaanza hii kazi leo. Sasa umeona ikianza kufanyika ndio unataka kuifanya ni yako. Wewe kama utaki BBI, tafuta excuse ingine, si mambo ya kahawa na chai. Hii iko na mwenyewe bwana, ama namna gani? Tafuta mambo mengine ya kusema. Kama mnakutana huko kuongea vile mtasambaratisha mambo, usitumie chai na kahawa kama kisingizio. Hiyo tunatatua na tunaenda mbele, na mnaona inafanyika, si ndio? Koguo turamera ni marute mabuku, marute mabuku maturetere tutho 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 nigetha tutue itua kana ni tukenda BBI kana tutikambie o uguo Uhuru aratwira twithomere no angorwo marutumwo moke matuthomithie BBI wira wao ni kuoya mbia magacoka mageta andu eri baria kutusi aria mangi magetwo baria ngurubani aria mangi mabetwo kare kirugu ya andu 10 makabeo mundu ngiri ngiri makerwo mbeca cia BBI ni ciathira. Ni mukwenda uguo? Tukwenda twitikirio tuthome BBI. Sawa sawa. BBI tigatuike ndawa iyo andu mekagirwo kanua kia vinya. Iri twanyithanira na ndimwire andu itu yoka tumirore wega.